reka nikulete LJ muthi tutirahurukirira nikaende umuthi nikaende no ririkane by the way twina ka Johnny sengonaga kaigwa ngoro ya enjeka ndu umuthi ana taumite kule na nyukie tuko fiti. LJ, how are you doing? I'm fine. Hey, tegathuri enyu hawaiti na kirato kieru ya muthendo komete digeko na ni thengio muno choi kujira de smart. You are very smart. My wife danajira de smart. Mutumia gutika nake ukonenie nawe mutumia no kio yarathokia mathabu tene atirere. You look very nice by the way. Asante sana. Na ndo matiwe we ndagitari adu amatiwe we muthomu adu no ginyome moi no gita na waya he mundu jabete kuria mitaroni ya Facebook rajita ndegwa ate ndegwa na ndu majitaga LJ ndagitari matiwe we ndagitari kuria thibitari nene ya Murang'a muchapakazi tageithia arwaru no mere nimekuhona arwaru aria marajidora kuria Murang'a na aratakwa na family yakwa yothe na fan akwa othe handu maruma ndamugeithia na welcome to today's Mugithi. Yes. Aria nao mararoka cindano kiroko mariria muke tene komudane komudane hadrathi direct nya thibitari ya ucitherukia ngai nie ndungithesa uguo mwira mondete ina waguo kaini no torwe nayo make he mundu ajuragia tiriri no nginya muthecane na thutha no nginya uthece ndungithcerera niki no no nginya urute we ndakuona ki kwaja ni Mark George ani hali mukihana hau weka kitu tucheze tene udwa drama kagongi kau ukaringe ginya kaume gande tondo aturamekera-ini ya bara ni ngari iriku wetagirira waremirwo ni guthii thukuma we na ndukiri kionjo ri mugima waremirwo ni guthii thukuma we na ndukiri kionjo ri mugima Kimoro wa Manchester waremirwo ni guthii thukuma we na ndukiri kionjo ri mugima tondo aturamekera-ini ya bara ni ngari iriku wetagirira waremirwo ni guthii thukuma we na ndukiri kionjo ri mugima tago LJ kanyoni ke akagira nyumba na kanua na gatiri na kio gatakiu giaku no yori na moko na maguru nditi kweno no tindage okihoya na yori na moko na maguru nditi kweno no tindage okihoya tindindiko tindindiko watu roho yaga kiraiko emurio na ndukiri kionjo ri mugima kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomangure kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomatwiku hau hakiraiko sogara watu roho yaga kiraiko emurio watuke gutoka guno ni kinjira kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomagure kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomatwiku kiraiko nikio tarenda kuhoywo riu ngai kiang'ori twenda kanyoni ke akagira
kagera nyumba na kanua na gatire na kio gatakiu giaku no yori na moko na maguru diti kweno no tindage okioya no yori na moko na maguru diti kweno no tindage wagane dite koi no yori na moko na maguru kanyoni ke akagera nyumba na kanua na gatire na kio gatakiu giaku no yori na moko na maguru dite kono tindage okioya diti kweno no tindage okioya oya ta dide kontintiko ne dide ko dagetari dide kweno good kare makijojuleta one baba cha wahinya uembesa kekera ngediego sieda kisoka ngoro na mbesa engesoka ngoro na mbesa pesa jokera ngori orio tene imagine kama gothie gwetha mbesa ngationa ringi ngaciaga ino ndinginoga gwetha mbesa enie ndinginoga gwetha mbesa ngai nĩ ndahoya mbesa mwathani ngai wahe ngumo ũhe mbesa ngĩkĩra ngĩthiĩ gũcietha oma ngĩcoka ngoro na mbesa Soka ngoro na mbesa andu othe methago mbesa atangathi methago mbesa macaria ngai ahunjia methago mbesa Pastor Ng'ang'a nyinaga ningetha mbesa enyinaga ningetha mbesa ngai nĩ ndahoya mbesa mwathani na ũnjigwe wahe hinya ũhe mbesa ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũcietha ngĩcoka ngoro na mbesa mwathani ya mbesa ngĩcoka ngoro na mbesa mwena wa Facebook live tuko Inoro FM, mwena wa YouTube na Inoro TV, mwena wa TikTok na Inoro TV. Andu othe methago mbesa watu wote andu othe methago mbesa ahunjia methago mbesa ta Pastor Ng'ang'a mikora yethaga mbesa maraya methago mbesa nyinaga ningetha mbesa ngai nĩ ndahoya mbesa wahe hinya ũhe mbesa ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũcietha ngĩcoka ngoro na mbesa ngĩcoka ngoro na mbesa Gideon Ijana gĩoca kuona sana ya njũgũna wa Nduthuri gĩthua koine wa Kamacharia watha baba makobo kuona sana kĩroko tene kama gũthiĩ gwetha mbesa ngaciona rĩngĩ ngaciaga ĩno ndingĩnoga gwetha mbesa ĩniĩ ndingĩnoga gwetha mbesa andũ othe methago mbesa ahunjia methago mbesa maraya methago mbesa ndingĩnoga gwetha mbesa ndingĩnoga gwetha mbesa Sansiti wa Matara na kuona sana Raisi wito Urio Kamandura Ambassador Isaac Kige na kuona sana Ure Kenyaite Karioki Musubi Degwa wage toka ni aje Cha
Niunduite ngombo ya wendo yo Timondo uragano horire Message ndatuma ndonaga ongihenagia no twendaine Message ninaga thikoinya Wasokyo kaugora rebize Nanongonaga tikitokoini ukeina mugithi wa macharia Nanongonaga tikitokoini ugikacharĩti cia Waithaka Kuona wendo yo witũthire Wendo yo wa kwĩhithanĩra Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mugithi Nĩngũigua ruo nĩngũmenyera tuonanagire mĩgithi Etagwo Elijah Tuna Wendo wa kũraya nĩ mũru Ũyũ nĩũtuĩkĩte kĩriga Kaĩ gwathire atĩa wathiĩ wĩra Kaĩ wonire irĩkũ igĩkĩra Kwaranagĩria na mathaa Magũka gũcera nduonaga Kaĩ marĩ ũturi nwakire na ngĩharaganĩrio gĩtama Kaĩ marĩ ũturi mokire na ngĩharaganĩrio Wewe Kuona wendo yo witũ Kuona wendo yo witũ Inauma Wacha yume Lakini itabidi nizoe Wacha yume Niunduite ngombo ya wendo Timondo uragano horire Message ndatuma ndonaga ongihenagia Message ninaga thikoinya Wasokyo kaugora rebize Nanongonaga tikitokoini ukeina mugithi wa Waithaka Nanongonaga tikitokoini Keina mugithi wa Elijah Kuona wendo yo witũthire Wendo yo wa kwĩhithanĩra Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage Inaguza mpaka roho Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mugithi Wokera Morage Machimra nakuona sana Jane Wanjiko wa Sun City Lilian Bacha nakuona sana Bazenga Nĩngũhete ihinda wĩcirie Mĩeri ĩtatũ rĩu nĩ mĩthiru Ndingĩenda gũgakĩa ũnjũrie Kaitoi-inĩ twatiganire Reke ndĩbange itanakũra Wĩbange ũtanagĩa mĩgũtha Koroko ndĩkĩtwo rĩ wakwa no tũrĩonanĩra o mĩhang'o-inĩ Koroko ndĩkĩtwo rĩ wakwa no tũrĩonanĩra Kuona wendo yo witũthire Wendo yo wa kwĩhithanĩra Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage Nĩngũigua ruo nĩngũmenyera tuonanagĩre Ai Sana Wakudu nakuona sana Paul Gazi wake Rigiti nakuona sana Jackie Mwambo nakuona sana Mike Mugera, how are you doing? Salimika sana Nancy Tagwatia ni ngwetage Mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ Nyararita weta njokeria Ngũria wĩtagwo atĩa nĩtage Wĩtagwo atĩa ni ngwetage Ngoro njarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũnjoke Ngoro wathekia ngĩnotheke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wĩtagwo atĩa ni ngwetage Kuoneire harai ũkĩingĩra Ũgĩkinyũkia ta mbarathi Ndono thaka waku ndamaka Ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta iga Ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Ngoro njarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia ngĩnotheke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wĩtagwo atĩa Karo Etagwo Liz Kuoneire harai ũkĩingĩria Kinyũkia ta mbarathi Ndono thaka waku ndamaka Ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta iga Ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Ngoro njarĩria no ngene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia ngĩnotheke Ngoro yakwa ĩcanjamũke Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Facebook Live mukona mwana wa Inoro FM YouTube tuko Inoro TV TikTok ni Inoro TV Good morning Mahani Good evening
ririkane mbeca cia mpesa maica nä ndä rakunengereria paybill number nä 525241 account Maendia no miana ndukaregeria hau Muko-inĩ atarĩ hĩndĩ tuonana Kenya na Kenya cianagĩra ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Maendia no miana ndukaregeria hau Muko-inĩ atarĩ hĩndĩ tuonana Kenya na Kenya cianagĩra ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari Ũini ũyũ wakwa nĩ kĩheo Munyaka wa kutungaga mundu riri ndariye Negereria Keria gĩgĩaku baby Shwa Maendia no miena ndukaregeria hau Nguko-inĩ atarĩ hĩndĩ tuonana Kenya na Kenya cianagĩra ndandariye nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndariye Ũini ũyũ wakwa nĩ kĩheo Munyaka wa kutungaga mundu riri ndariye Keria gĩgĩaku ndikeria Ninyendete kuina muno ndekotunie nyine Na wĩtĩtonia ngunyĩre gita Thome ngũre ndege ndiganĩra ndiĩ Mũrũri ũtaiguĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndariĩ Ũini ũyũ wakwa nĩ kĩheo Munyaka wa kutungaga mundu riri ndariye Wewe Kaithĩ nweta kĩrĩmo agondico wa njugu na nduke undarĩrie Maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ ruci Mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkie Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkie Ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra kangũng'a ũkandicũndirĩnya Wanjĩta maipere Ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra kangũng'a ũkandicũndirĩnya Ndagwĩta ruce maita merĩ anjikĩria maboga Arata haci wĩnjagĩkĩraga mũkebe-inĩ na kari kakũinya Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkie Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkia Ruce ndiretĩkia atĩ we ndũranyitania ona weretherwo Mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩ twĩke ũhiki ruce Njũke na mbete ngwĩkĩre mũthenya ũcio njugage nĩndakũhikirie Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire Imagine ũthiĩte kũhikia mũndũ akagũrũka Ngai no nyende ũtuĩke mũbango waku Ngũthĩnjĩre tũcokano na nyambura Ti wendi waku wa kũnyona ngĩcaya We wombire thĩ nyũmbĩra wendo rĩngĩ Ngai no nyende ũtuĩke mũbango waku Ngũthĩnjĩre tũcokano na nyambura Ti wendi waku wa kũnyona ngĩcaya We wombire thĩ nyũmbĩra wendo rĩngĩ Wokera Wandigire niĩ ndaringĩrwo nĩ arata Ndiamenyaga nĩ ciakwa makũheaga Wamenire ũnyonaga wana kĩara Koro wamenya ngoma iria wanjĩkĩrire Ore mwena wa Inooro TV Ni mwena wa YouTube Ni mwena wa TikTok Ni Inooro TV Thikĩria ngoma ndekĩrirwo Kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa Ndĩkanungagĩra o ũtukũ itanakoma Nĩguo ngĩrota ngarota tũrĩ nawe Mbũgĩ cia wendo nĩma nĩwangũrũkirie Tusome comment Nisome comment Kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa Kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa Ndĩkanungagĩra o ũtukũ itanakoma Nĩguo ngĩrota ngarota tũrĩ nawe Mbũgĩ cia wendo nĩma nĩwangũrũkirie Nĩkũgũrũkagĩrwo gĩa thiũkũ Twende Harĩ kambai kandagacuririe gwakwa Kũrĩa ngomaga ngona ta tũrĩ nawe Ndĩkeumbaga ngaigwo nĩakanyitĩte Ngai manjini tarĩ wendera biru Cio rĩu nĩ nginya maũndũ ma ũdaimono icio nĩ ndũka Nĩndecirĩtie baby no njoke nguone Ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa Ndakũrĩra ũkiuga njũkĩre Voi Nĩwonire ũngĩ no kĩiganĩra Mombasa
Wacha tuangalie comment zenu. Nĩndĩarĩirie baby gũkũrekera marĩa ndaneka orona niĩ ũnjoere tiga kũnjĩra nĩwonire mũkwendi ndangĩiyũria wendo ũrĩa ndakũheaga. Merimiano nakuona sana, Simon Moshai nakuona sana, Erasto Ngatia baba Edu nakuona sana. Nĩndecirĩtie baby no njoke nguone ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa ndakũhũrĩra ũkiuga njũkĩre voi nĩwonire ũngĩ no kĩiganĩra Mombasa. Tena sana Mombasa tiroraya nĩkĩ kĩega wonire gĩkĩ ũtangĩona gwitũ gĩgĩtũma ũndige nĩ maĩ maingĩ ma iria mbũti kana meri nĩ maikomo na bibi tandũ oherera-inĩ. Wokera twende sasa baby no nyende ũgũithagũithie kĩmburi ũthikĩrĩrie ũmenye ndirĩ njangiri ũguo maugĩte tũhuthia tũu twa wendo rĩu tũrĩ akũrũ rĩu tũtitũirie wana. Wokera Grace kama unakuona sana, Willy Mwas nakuona sana, David Ongle Pesa David nakuona sana, Muretako Mwanda Bobo Makobo kinakuona. Wokera kuoneka Evelyn niache tiga kũhĩtũka ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani. Wokera tiga kũndora ũru kuĩrĩria switi ngwĩre ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra kuonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira nĩnguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira. tiga kũndora ũru kuĩrĩria switi ngwĩre ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra warũgama haraya kuĩrĩria switi ngwĩre ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra warũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri nĩ yake icindano ngũigĩire warũgama haraya ũka tũgeithanie tondũ cia mbũri nĩ yake icindano ngũigĩire. Wokera etagwo Elije ndagĩtarĩ ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwarĩria tiga kũmunya nyeki tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ gũkũma rĩu wone ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira. George Mwangi wa Rahisi Traders nakuona sana, Julia Wotha nakuona sana. Ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira. Etagwo Mapenzi Maneno Yori wake mena nakuona sana. Grace kama uwe mwana wa Dubai nakuona sana. Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondũ karĩtika ngoro akĩona mwene tũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga. Kadash Monga inakuona sana, salimika sana na usalimia wanakatiriri wote. Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondũ karĩtika ngoro gakiuna gono mwene tũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga. Kama Utaiga nakuona sana, Chege Wanjoki nakuona sana, Suzy Nje Maina Watu Bros Monde wa Kayole ni aje Uciaro arĩ mũciare na tikĩgathĩ mĩtugo mĩega ya ũgima na ningĩ kwaria wega itakiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ menya gũkana ũrĩra thĩ ta mĩrĩo yangĩ akui.
ndeithie Buragia. Nduraga ngwira gokuru uriago nini kuri muthenya kahutio we njoe na nduigue thithi tondu irio cio ri naguo noguo cubu ari naguo tondu irio cio ri naguo noguo cubu ari Onume na wakura ni wakura na ti ndaririkana atiriri ekimona giendaga sister yakwa gikiraga sister yakwa akitukaga mwiri we witie biu we cucu wanyu ari hau amatua akenja karima no riu aramatua makaragana nduraga ngwira gokuru uriago nini kuri muthenya kautio munyendi na nduigue thithi tondu irio cio ri naguo cugu ari naguo na wakura ni wakura na tire happy niona ndakura mudi no uria ienda sana. Ira hawa nyina ndugakunywo ni mikunywo na ningiona ya gukunya ni tukoneria mbere no citacia tarima menya tucirira mbere njohero kendo njiite Wokera nyina kunga kahora ngui cianyu itigakuge gukauga ni cinjo ingoma ni muthogondania nyita wega unumie wega were misega-inĩ tuĩka mũnyitithania witũ. Was one time nakuona sana Jaramogi Komba nakuona sana Edward nakuona sana Kuma Keno nakuona sana Tata Mereta nĩ maingĩ moru ndanona nĩ thũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩ riganagĩra gũkunyangwo nĩ mĩkunya na ndora mwĩrĩ ana tandũire ndũaga na pusi aĩmini kanyagu. Ati mimi leo nakaa Buragia. Mtu wa kamera hebu niangalie nakaa Buragia. Jumamothi erare othiũko ya njamuri gũkonyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha kondũ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire ta kũmenyana ndiari moto tena sana. Jumamothi erare othiũko ya njamuri wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha ndĩmũigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire ta kũmenyana ndiari Ikemora bara amake ari uko chunga sana Tokinya muciĩ tũgũtũma Kamau asa Tokinya muciĩ tũgũtũma Iga ndagĩtarĩ Banyitaritaya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ matũmire njoĩ witũ akaikĩra ng'oma arĩ na maũkĩ mono. Nicholas kama unakuona sana Mary Melissa nakuona sana Devi wa Timboro, how are you doing? Philip kama wazima man Tokinya muciĩ tũgũtũma Macharia ndagĩtarĩ Banyitaritaya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ matũmire aruma baba Taroni witũ akaikĩra Njoroge arĩ na maũkĩ mono. amenya baba itware ndagĩtarĩ amwĩta pastor Andũ othe okani wĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana ndigwa akĩgĩa mũka ndirĩ babai ndirĩ maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkua ibu arata gĩtigo na cũcũ witũ ĩ wa kunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga kunga cũcũ ĩ wa kunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. etagwo LJ mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ Buragia mũirĩtu ũyũ uga baba nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa ũitũikara ũrĩage gita cwanyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thura ũkamũruta ingĩmũruthania niĩ ndona ciri ngĩmũhetũkagayana arĩo nĩ thuya Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga kunga cũcũ wa kunga
irake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Omenye soso wanyu wagakuhe mbeca soso wanyitwo nĩ thuya karega kũmũruta agakaya nĩ ruo mũirĩtu ũyũ Ibrahia mũirĩtu ũyũ nĩguo mbugi Yo mũcuba ũririkana mũciari ũciarire Yugono kana nyito ĩha nĩ kĩrumio kĩrumi kĩa rĩmwe agakĩrĩte kĩa irima Ngai baba ũteithie nico ateithie soso agakunga akunga soso agakunga irake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Okera Mwana wa TikTok na Inoro TV, mwana wa YouTube na Inoro TV. Good morning, good evening. Fikira kule mwana wa TikTok, mwana wa Inoro TV. Mufea kumana ko uria watonyitithanirie nĩguo kĩa tũtigithanie Mbete no nĩ ĩnogetie kĩara we mama mbete no nĩ ĩnogetie kĩara Okera ĩkamba gũcemania na nduba ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ wenjoĩ na gĩtira menya wĩkĩ Waisraeli na kuona sana mretago Ian Maina wa Dumbe na kuona sana Evangelist Haron Mogore sone modhujia Nikaba gũcemania na nduba ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ emwendwa na gĩtira menya nĩ kĩrimũ no mĩara gwĩka kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra ona Ngai ndarũtũrĩko emwendwa ona Ngai ndarũtũrĩko kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra na nĩ itungata rĩtarĩ ihũthũ ona Ngai ndarũtũrĩko emwendwa ona Ngai ndarũtũrĩko Ian Maina na kuona sana Wahome wa Gatanga na kuona sana Magi Waithera na kuona sana Manu Mbogwa na kuona sana good evening Ndikekoro etetie ngiuga nĩ wogiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi we mwendwa nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi Ndingĩkorwo etetie ngiuga nĩ wogiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi we mwendwa nĩ ciĩkoga Evi wa Timboro na kuona sana Mũndũ wetagwo Jose Karisi wa Juja Mato wa Gĩkũyũ Gatune na kuona sana good evening Rika ndĩrakonegereria mbeca cia rembesha maisha thĩinĩ wa paybill number ya 52 ĩkĩmona mburatha na nyongano ĩrĩ ng'ondu ũkiuga ndũkũrĩa iria rĩa nyoko waiwongira ũrĩ mũnini Cokera rĩngĩ ũrĩ ũndũ na ĩkĩmona mburatha na nyongano ĩrĩ ng'ondu ũkiuga ndũkũrĩa iria rĩa nyoko waiwongira ũrĩ mũnini waciarirwo na mathĩna mburatha ndũkĩrerwo na thĩna waigana ndũngĩona ciari aku rũgeni nĩkuona ũrĩ mũgima Tea mũciari mburatha wendo oimire na igũrũ mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩrĩa kĩu ũnyitĩte Wilson Kirago na kuona sana Wilson thank you Kamarwa Lucia niache Risto Ngatia Jose Kadu Ĩkĩora kĩaringio rũĩ kũna mburatha ĩkiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia ĩkĩora kĩaringio rũĩ kũna mburatha ĩkiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia ĩkĩonje kĩruma mũiyũria kũigua tĩndi ĩwĩoramia kĩraro ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mburatha ĩndĩ mũcango ĩkĩirwo Baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkĩte Tea mũciari mburatha wendo oimire na igũrũ mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩrĩa kĩu ũnyitĩte Wacharia wa Wairimu na kuona sana
Timu yote ya leo family wacha nishughulike. Yeah. Kiona kiari kioro ekuna mburaga ekiuga teneke okeringia kionje keruma muyo ya koibate iwe arambia kiraro oge diege domorura ya mburagai emusanga ekiro Joshua Masaria papa na maito marina muyoko tindio kaino kendo te amo siari burada endo imia na iguro mosiari te onkai ya kuya kere nekia ke wonyiteta sha ririkana mwana wa Facebook na Inoro FM, kuna mwana wa YouTube na Inoro TV na mwana wa TikTok na Inoro TV na tuko live by the way. Era kuingira comment ndira kuendete muno nyanyengare moni kuria na konyua ndageria guthie toro ningiona na ndageria guthie wiro karema wegiria maithori no tiga kurira oya ngai muno na niukuonongi ndaguthaitha koro ni unyenda switi cokia mwendo nyumba ndukeite Asiani akune marega tuikanie agoni arega mwendo tuike ako nandara niro nae na gitomi niamune kaundo toiwithanirie wegiria maithori no tiga kurira oya ngai muno na niukonongi ndaguthaitha koro ni unyenda switi cokia mwendo nyumba ndukeite nakuona sana Morin Shina, kuona sana Nindora Nindira tomete aguri kwa nyumbuki agwara merira te nangearia nao mwendo nindira tomeiro endimeni ero inge kono kounde kanyanga wigiria maithori no tiga kurira oya ngai muno na niukonongi ndaguthaitha koro ni unyenda switi cokia mwendo nyumba ndukeite Bendi wambogo na kuona sana Karonduta Samgash Suwanax na kuona Grace Dinga Kariuki wacha ni kama gikanyo ike yeah Asiani akune marega tuikanie agoni arega mwendo tuike ako nandara ndiro nae na gitomi niamune kaundo toiwithanirie wigiria maithori no tiga kurira oya ngai muno na niukuonongi ndaguthaitha koro ni unyenda cokia mwendo nyumba ndukeite Isaac Grace na kuona sana mwana wa TikTok Inoro TV Queen Esther na kuona sana Waida Kakasmat na kuona sana Queen Esther na kuona sana mwana wa TikTok at Inoro TV ina Inoro TV TikTok kamwana kanini gathirange ndire mitugo miuru aramenerake onenda kioyo kiremba niguo amenye ndire mburi ya gukua wigiria maithori no tiga kurira hoya ngai muno na niukonongi ndaguthaitha koro ni unyenda switi cokia mwendo nyumba ndikeite joy cokia mwendo nyumba ya otajoy Dei tani ndo amoro akorio dieta kwa Masaria kuririkana wanjira uria twenanite ira mwebanga mwaga kame mwiri wa mekenda kurugama ikionane mundu agithia kiaragiria njira-ini nati kwenda ni thina angi ni ukuirwo angi ni koragwo na magerio maingi nakuona sana Wilson Kirago na kuona sana mwana wetako Dennis Unique na kuona sana Dennis Unique wewe Kore muthenya wagimia tuthiete gucera inake
tũkinikia wendo tumeo twerekereire tũgĩkio iki tondũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia gũkangaikia ngopete wĩra-inĩ harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thumu wendagwo rĩti harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thumu wendagwo rĩti nĩtwakinyire ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthake nakĩo kĩng'ang'i ĩrĩoka kĩrakaire mũno hĩndĩ kũu gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩikio rũĩ twĩna mwendwa gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩikio rũĩ watu wa Facebook ni sawa mwendo hĩkĩ inania maita merĩ akĩgeria kũngaĩra timona ndakũgũinda gũtigana noguo ngĩũra maitho ndaririkana wanjĩra nda yakwa okera Paul Njoroge sawa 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 Natasha ni sawa Diana Metugo how are you doing okera Gracie Kamau no sana tumwari wa muiru ni mamine mumaku mwendwe koroga njama miaka etangua kanu mairu minjoru iria nitangigweta akinjetaga thata atia mundurume we mwendwa ngikuhikia wari mwature matu igutwara Kenyatta mwendwa gitumo matu agiandika mwarimu mwendwa guthomithagia andu ari kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana arĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura ona koriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarĩni okera Ankonash na kuona sana Dodiki mama na kuona sana Monica Shiro na waona sana Benson Kemani Priscilla Wamero nekere ukai Junior Moss na kuona sana Benja Wanjui na kuona sana Kadeno Juni kwa gĩtĩ-inĩ gĩaku na koroni ndahĩtia ndariũnjĩra tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndingĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro wa mbere ngwendeire kĩo gĩaku no ciĩko ciaku njega na wĩgĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda waĩtĩria ndakwĩra ũkaiga cori mũciĩ ũyũ witũ ũtũre na mĩthing'i nĩguo wendo ũyũ witũre na mĩthing'i kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro Shomora David Ole pesa na kuona sana mudo wetagwa tuna Mike Joki na kuona sana Chris Mwanza wa Ndongo Adano Junior Lucky Girl Sherry na kuona sana Wilson K. Njoroge onjeraga weterere tũrĩke cukuru katũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no ikĩũra njĩtĩra nĩ ũra ikandiretĩkia
Kanino, dio ike ora jetira ni ora ika dio ike. Dio ike, na ne munyo peto adina dio ike. Wokera. Dio ike. Dio ike, na ne munyo peto adina. Chris Moreidi nakuona sana. Wakwero, nyanjiraga. Monago na manisa imota unio wa idenga kira Getomi Moneto na manisa imoti urune wa nyomonga kira Getomi Moneto na manisa imoti urune wa nyomodi oike Yoike no ane munio menyato Yoike naiga Yoike joy Yoike no ane munio 1 2 3 mata. Ado, watu wa Facebook wananiambia nifanye kitu, alafu nyinyi mnaanza usijui kuniambia nini. Watu wa Facebook nyinyi si nyinyi mnaniambia nisijui nini ukaelije. Eni kana kamera gaku waigua andu uria marakwira guku Facebook ati huyo kweli huyo ni daktari. Na gukorwo mu ndagitari Urorio kana we ndagitari ati huyo kweli ni daktari. By the way Facebook isi nyamu ciothe ati Joy woragia uyu ni ndagitari ena mundu wina icio ciothe so ithe ndurathoma cokia kamera nä rå ä no aretha muranyenda ä no kamera nyumbani ndio hii aretha muranyenda ona no uke haonekane wega DM me ona nä rå hä te hau hindi wengi nigoka na kabuti kini na nigoka na stethoscope nigetha ati magitikie stethoscope nigoka na gathikiriri ka ngoro getagwo stethoscope Celestina tigana nayo nä stethoscope wegete gastetho nä gasterå nä gasterå kanyamå kau andå nä makenio må no makä thank you na hena rwä mbo rwaku marenda wåine na kanua ruriko nä å ndå ä te koracio ni udwite ngombo ya wendo yo ti mundu huraga no hurire message iratuma nduonaga ongihenagia no twendaine haria ngoigite ani ndingikweheria chigionge kiria ngoigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria chigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria chigionge good geithia andu ta aeri uguo ha mitambo-ini Inoro TV Inoro FM no kimero re waigua ithaa igima nä rä athira rĩathira imagine ningo ndona ta ndaka 10 wasalimi itana kinya nginya nyimbo I know ndaina nyimbo ithano tutarudia hiki Yes. lazima irudiwe Yes. lazima ikirundio kilimbiwa Ehe. riu ri ngutumitwo ngeithi nyingi muno na nginya ngino marahurira guku riu ri tondiota kumageithia mamari othe aithie kijumla rekende mageithia kijumla tuthiete ngeithia andu a muci haria Kamira Village na andu a muci gwitu Kamira Village ni icagaki othe handu ya ruma Yes. na njeci yakwa yothe nginya njeci ya nduthi ya Maragwa ijo ni thikiri ni njete ni hau ni sawa na njeci yothe ya Murang'a yes na nduthi haria na ndikwenda kuriganirwo andu makahura haro muno andu marutaga wira kuria Murang'a level 5 hospital yes na nio mamitaga general aria murutaga wira turutinage na nyoyera kuria ni ndamugeithia muno ni mukunjirita nginya beithi cianyu mambire ni ihiga Madam Alice Madam Caroline na andu ingi acio marugamirire andu acio the na mashabiki makwa mothe handu mora ni ndamya muri ingi na ndingihota kumutambura muri aciari othe family ke my mom etagwo Grace Kamau akoro nikumugwetete na Dubai well represented ni ndimendete muno na nindiriuka ndaci kundu kuu ngai akinyaniria mahinda mama nyoko Dubai gai to guku gai amitu ajithatu wathi ugeithanie muno na God bless you sana na ndakena na ni raina wega muno makiria it has been my dream I know Joy, by the way I want to thank you gwenda kuga ati congratulate you no ni congratulate I want to thank you for this opportunity. Thank It's been you. a dream. Yeah. Toke ngangana muno guka kwa Inoro ino. TV. Ndamya asani ni iki muno kuria nja. No muthenya muthe ngai ega nini ejuke nyine. karibu sana Ndakena muno ginya ni Madam Alice niko ginya kana kau. Na jesi yakwa yothe. Ya nduthi. Ngo murathimitwo muno ni ngai. ndunageithia nginya arwaru we wathio mathondeke no matibu Ara wega me ward 6 geithika na Ward kashu 6. ati. Turoka rucio kuma muda na ndagitari
Nĩndĩrambia ga segment kangĩ ka Thank you. mwena ũrĩa. Etagwo Elijah rũcio tũrathiĩ nake level 5 nĩ level 5 general arĩa othe mekũrĩa level 6 level 6 asa ward 6 ward 6 ward 6 tunaenda huko tunaenda huko na madagĩtarĩ mothe ma Murang'a hospital makigeithĩke mũno makĩria Yes, yes. na andũ othe a Murang'a of course yes tuma na mũini ũngĩ na kamũira ngũreheire mũini twendete mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Peterson Irogo nĩ ndĩrakuona nĩ warĩa mbeca ai ũmũthĩ Facebook twĩ kũrĩa mwena wa Inoro FM mwena wa YouTube nĩ Inoro TV na mwena wa TikTok twĩ live Inoro TV na comment gũkũ ciraka na mwaki ona gũkũ ri ndĩrakwĩra gũkũ magĩithanĩtie mũno ona by the way andũ arĩa othe Kenya Bejoe kanya gaka andũ arĩa othe matumaga show ĩno itũ ya mũgithi yes a trend ndiramona mũno makĩria kina Melissa mũndũ wĩtagwo Nyandarua boy kana nĩ Nyandarua ndiririkana acio othe nĩ tũmwendete mũno makĩria a TikTok arĩa mũtrendithagia show ya mũgithi yes nĩ ngũkorwo ndĩmwandĩkĩte handũ ngĩcokereria na nĩ ngũmũtambũra. God bless you sana. yes ndũgĩtũ introduce baba rĩu mũini ũrĩa twĩ nake ũtukũ ũmũthĩ nĩ mũthuri twendete mũno jamaa ya nguvu sana etagwo Kajoni karibu sana Kajoni ndũngĩmũintroduce ndakabe kwaria ũtangĩkĩmũintroduce ũtarorete kana macini nĩ iraria aya nĩ gũgũthiaga macini pianist marurumie piga kitu Eni. Karibu mtangazie. Gita. Hebu fanya ndui. Kabisa. Kajoni. Mwisho wa reli. Karibu sana dadi. Andũ magwetereire mũno Kajoni awa Murini Ajeni he handũ hetagwo harĩa gacagi-inĩ ndĩrakwĩra abubu me hau Jerry Rasta chairman Kamawa Maju Kimwa Upa Joani na Martha marauga Kajoni yuko wapi? Karibu sana Kajoni. Iende sana. Yes, twende kazi Mwai. Tony pianist. Mudana sidaiga ngwanirire kiwanja Bakare oi wendo ndina gongoro zine Neho mami maritika manogia Magatoti goko te umirije na tuyoko Wembageria ngare kaora mureki mami Wahora kisingariri kana Wembageria ngare kaora mureki mami Wahora kisingariri kana mariganire Rode rwendete muno dance shawe Ira gwendeire riu nengumburira muingi Mekare moi batige kuyurira iguru Metugo yaku na wendere ni kevoko Tigana nao ekanwa marando kyavure Weina rekoro waiganira mohuko mami Diage nawe dako misingo na geikue Weina rekoro waiganira mohuko mami Diage nawe dako misingo na geikue Hapo sana Tramaik Joki na kuona sana Franco Decisions na kuona sana kama uko mange Racho Mwangi na kuona sana Peter Karoko Jeff Kinga Magereria nduma na imengyo kakonyu Ametina mingenyo kavinda nona twenawe Jenina shimegere ndalita kuonete Goraga ngorona mwere yakuhigo meoni Weina rekara vevarango gerage Mami dikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Weina rekara vevarango gerage Mami dikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Utamu wa solo Waingira ngoronda liuli magerio Hingaga macho yario yandutigana nayo Omuthi mekwaria shitoro cio manoge Ngoro-inĩ yakwa ndũkariganĩra nginya tene Weina rĩkoro wĩ ngoro tumwo nguo Mami ndigegekĩre ngĩndiathiage tũrĩ o nawe Weina rĩkoro wĩ ngoro tumwo nguo Mami ndigegekĩre ngĩndiathiage tũrĩ o nawe Henry Maina na kuona sana Esther Mondia Mogai Samuel na kuona sana Duncan Mbatia Mware wa Waithera Ken Cairo
nakuona sana Nyambuke Nyanjui Boke mtulivu Badikererie miario yare mewoi Neo imami Mora gia tugetigana Omode mekwaria shitoro shumanoge Karaine ya kwandu kariganira nginya tene Waina rekaro roketine matatu mami Kazie kwa mwerio Lere orere menye ningwenda Waina rekaro roketine matatu mami Kazie kwa mwerio Lere orere menye ningwenda Wena wa TikTok Kinoro TV Makuto Shangi Joy salimia mama kiwa Embu Kedo Wengira ngoro ndari uri magerio Ingaga matu Miario yando tigana nayo Omode mekwaria shitoro shumanoge Karaine ya kwandu kariganira nginya tene Waina rekaro ibarangu gerage mami Tikendo gaga dondo ingionaga turio nawe Waina rekaro ibarangu gerage mami Tikendo gaga dondo ingionaga MCA kazi nakuona sana Josh Mwashi nakuona sana moto Dragon Mic testing Tore Moro sana Oyo wa gita ni aragenia Oi gai Ye mai dale wale na mukauga de mwana dale wale Ke dale wale na mukauga de mwana dale wale Ke dale wale na mukauga de geina dale wale Yuka neka Yuka nake Eshaka na uraigwa Owa sana Mark Adams nakuona sana Salimia Charles Kimani Joroge Eric kama Wanjiro Francis Tiongo Simon Derito Antoine kama Udirago Elizabeth Iwara Kitaniero Mikael Dongo Higa nakuona sana Danis Mwenda Moremi Mase Mumbe Ngovi nakuona sana Fabius Monene Kelvin Mwagi Maina Yoka Era We show already Dancers wangu Thunder family Nani tire limo yumete na nyuke Ore tuane jogo na tumetone gashagwa Dodieto kama inere tondo matirwera Era kiario engita tukama ikeno Ya mundo mwedi ya giro gotukani tudi Ya mundo mwedi ya giro gotukani tudi Wekinya tirumu tokyo ya shananyu Toediera varanjero kabiti kinya sagana Tokinya karatina geigwanda misi moshe Tokinya narumoro toge shukiria mogima Nakekia rianchurage kajoni ture kinyari Nakekia rianchurage kajoni ture kinyari Kiri maundo mama gegania Ungelo ma geography ne kui kwite viereire Taoni ere rugare riganye na Mount Kenya Ungelo ma history ne taoni ambire Ageni mai magarura ya magashera nanyi Ageni mai magarura ya magashera nanyuki Kiaria kirorio ya dingido Nerea kinjera nongi nyamenye gwa kerikie Aire twange kouno mailo manyunagera Eri gwangothie na una nego mathakarire Mere neto dirikine oranyitirio geni Mere neto dirikine oranyitirio geni Kajon Kiaria kirorio ya dingido
mbere akinjira no nginya menye gwakerikie aire twangeko no mailo manyunagira erigwa ngothie na una nego mathaka fanya hivi ni oranyitirio geni mbere ne todierikie ni oranyitirio geni agikonyorewe Wanjukira tothienge igwanda guthaguthwo Kirwa ni hare muthuri urenda twarie igere Yonererio hare ari ngiuga mugambo nduirago Ndakinya hare ari ndonire tari mumaku Akenjira ikarathiwe ucuba nguguri Akenjira ikarathiwe ucuba ngugurire Shomara Dawa kwarangia kinjire tagwo gatheru Agioka muthuri onge njoro geithe wacirwa Njera goko ni na nyukie mwisho wa reri Wagagwe cunda ngwere o gukinya mwisho ta Amugene mutare ona ikumbi-ini no urire Mugene mutare ona ikumbi-ini no urire Wapi kelele ya Kajoni wewe Rie no yana nyukie akagomya kaya tene Nioende kuma kwao yenda gwekinye miru Makinya na nyukie maisha makiagira muno Johina iki na ikeno mithembe kingea Nayo mapwikiurare gikinya muthia Nayo mapwikiurare gikinya muthia Kajoni Rie no yana nyukie akagomya kaya tene Nioende kuma kwao yenda gwekinye miru Makinya na nyukie maisha makiagira muno Johina iki na ikeno mithembe kingea Nayo mapwikiurare gikinya muthia Nayo mapwikiurare gikinya muthia Jewo Udieno gudia kuhehiaga na mambere Udieno gudia kuhehiaga na mambere Mere neto dirikie ne oranyitirio geni Mere neto dirikie ne oranyitirio geni Avange onerago kira ndure chirago Ayo mapwikiurare gikinya muthia Ayo mapwikiurare Aye Weka Udieno gudia kuhehiaga na mambere Mere neto dirikie ne oranyitirio geni Mere neto dirikie ne oranyitirio geni Avange onerago kira ndure chirago Ayo mapwikiurare gikinya muthia Ayo mapwikiurare Weka Kuku Shwa Kansala Moreithi na uraigua Oi, gai. Ogo kareko.
Rio vino ameona Neiri mare yoni temadena Omondo ni ale madina mak Ona mundu keare yati kwenda mane madena Ona dena wakonyita otirio do mutange Ona dena wakonyita otirio do mutange kaburada Kajoni karaoke Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kevucho vera pira notisi Nina wasiana ni murango nyumbe kweli kiberi tudi Okera Ore mwana wa TikTok live mwana wa Inoro TV nataka kuingia huko Rikana mwana wa YouTube na Inoro TV Facebook na Inoro FM tuko live sasa Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kevucho avera pira notisi Nina wasiana ni dibitari Akera dino diageo kanyarenda mpesa chanyo Asyaga munyamurango nyumbe tigwere kiberi Asyaga munyamurango nyumbe tigwere kiberi todieko Godie kwaria na rata Kegeria godie kwaria na rata Nyonekana no majike kendo Arende okete matinge teidiria mon Akromoshie kebera dena no takerere Engiona joy mubango kajoni da otago Engiona joy mubango kajoni da otago kwa nirina Shamora Joy mimi nataka huyo wa marefe wewe susi wewe Kware juma ya mwisho wa mwezi Kware juma ya mwisho wa mwezi Nandwa igene mato mwana ga moshe Keroko tene ndani karioko Likeji ya mukoro ine nagengera musamari Nageji setagete ine kamwe na kandirisha ine Nageji setagete ine kamwe na kandirisha ine tamuli Etago Kajoni karaoke ndani ya Inoro TV Inoro FM na ukumbuke tuko live Kekaro ni mwangi wa mureidi Kekaro ni mwangi wa mureidi Enjera ni akena ni kunyona Bia shindere ndo tware mushi Iliko minisha fidi matano manyushukari Na wana watago shoko kanjokera na maro Na wana watago shoko kanjokera na maro wa magedye Kimombo Sikia vezi Tani Pianist Letware nando inge turarito Era Letware nando inge turarito Amondo akienda gotuma na moshe Temenya ndo mevatana geshagi Na maina wanguri ageoka kenengera ngirije Jomagia keruta meri nengere nina mehote Jomagia keruta meri nengere nina mehote ndakinya Etago Kajoni Pike nywani achwe Kesho hiwa stare na kuona sana Gari atige tigire kore Gari atige tigire kore Yeshembi atoyo wadika hinda Wasi ndena mbesha shenemu Nini ushonginya Kenyatta korora Nina washian Ekara nyahiroro Langenenger omironde Ekara nyahiroro Langenenger omironde Eto inuke Echa usikie sasa Back to back Kuekelea Madhuria yake ndio nileva Bodo akabea Moreka baba ito Haba
masaa ni machache tena sana. Yetonga Wanyange. Pipi Solo, leo utasoma. Ile ndari mwana indara gyota mwana ajata mwana onangeshiria ta mwana enda hahukire enda gimarire egea motumia na shanale unde mudhuri oina itekweira mundo wodia jigwe mundo rianda na heteria aho yandekere na mundo wana heteria enda murekero doro akwa nenda wiga mokoini mangai Sio yangu. Sha. Kajani. Utangio hanira kanawe urekani gairange kurekera maundu makumagire ikundo shoke umire bero wanja unikyo ndaiga mundekere oina itekweira mundo wodia jigwe mundo ria wana eteria lao yandekere na mundo wana eteria enda murekero toro akwa thenda wiga mokoini mangai Digio hanirani. Kaenda. Ifure mwama inakuona sana Diana Metugo. Simon Moshai wa Moro nakuona sana kuonekana Evelyn watu wa Arakanera. Ratika anake toke igwa twino rugare toke hitaire tungamera ningo mahikia arenda hena ngamera ningo mahikia nandia mahikirie ndaoya ini mundekere oina itekweira mundu wodia jigwe mundu ria ndana eteria ndaoya ndekere na mundu wana eteria enda murekero toro akwa thenda wiga mokoine mangai Shamara. Yeah. Ona kedeko wana piano. Pipi Solo. Weke niwe. Sio dara moro tu awe. Tuna. Yeah. Jemo Amolo. Wenye mnawatch kwa TV amuoni behind the scenes. Hebu ingieni TikTok live kule Inoro TV, mwona behind the scenes. Oye unamo hiyo kole mwaki wa dhitima. Ke Pipi Solo, raiki alido. Sidoke menya udhaka. Era. Ego kajoni. Karaoke. Mari tage dongori, dani ukawa kumuni jago dale Kiawashuka ni dari yako, kiawashuka ni dari yako. Joseph Gashoki, mtu inapiniwa. Dige more kiawashuka dige
Newe watoma kere koga kwa geitike. Ningene aratomire mukebe ojeke. Odo kia monongo via ya kwa yorite. Binge murekia niteirone mwene nyaga. Binge murekia oshukane ndani yako. Era. Modhoni Kerubo na kuona sana. Ateka Johnny ana dance kama Yesu. Kai. Mwalia baba witoke. GNF collection. Waga shotonda godaina gedongoni. Nane ukakumuni da godaina keto inuke. Keto inuke kena jugi ne to inuke. Shamara. Keto inuke. Waga shotone to inuke. Wokerai. Otige digi shekushia bako. Otige kaya barati oshoro. Ishine onishia taoni tire bigiri. Era ikoneke mukevene gwashio. Govia niwe ore kia washuka to inuke. Kia washuka kena juine to inuke. Era. Wokerai. Ne wale mori retene nani ge washuka wendo ne kaga munenya oyo ne washuka nani ge ne otuko ne reketo na ne aro mene kuona ne nanga jaiganira aro mene kuona na gudi kwa gudi kaza iganira Kenya juimo bari tage longori Kumunita with a lot get to you get can I do in it to you get they get to you get I got shot on it to you get era what you get giving shakushi amako what you get kaya barati oshoro ishine onishia town itire bikini era ikoneke mukevene Govia niwe ore kia washuka to yuke. Kia washuka kena juine to yuke. Ati nani huyu anazungusha hapa kwa kamera? Sio tajitagira goko. Kokori ane mairo shigana. Maguito gode kwa maenda. Ige komo mode itamu onete. Onariwa regeina mia mairo. Onariwa regeina mia mairo. Wokerai. Shwa. Dawa kwa jerarere ogoka. Tomana makiwango kahonyo. Nuwatogererwa ne mushakuru. Nuwatogererwa ne mushakuru. Eridina dora. Okira. Shwa. Nakinya negaita mae witunda Olejere ngoko ya kwekomereire Lego menye ole wakwana ningwenete Ngiokere anduka ekugya rukungu Ngiokere anduka ekugya rukungu Watu wa Facebook muatana na mtu wa drums. Hapo na mtu shughulika na maisha yenu. Oi gani gaito. Roshine kero koitela mite mai Yona dhuria tato marikana hu Batome tone ile wa muhiki wa Darua na metoke ningwenda rurashio Wajikosa nsito Rico na kuona sana Steven Mwaura na kuona sana Rico Shekirange agorea ingemea Daririkana mwendo akomete kinya Ando wajigwere lanya nitiero Imenyaga wega nina dina mwine Alije Edye kwa baba munyinyinge muhe ohoro
Rorekane kindu angejikiriria Yondu niwe twatigeirwo ni baba mucie Ati tuona thina tuthiage gwake Ndarĩkia kũmwĩra ũguo anjĩrire ndekwe Ena ciana nyingĩ atarĩhĩire cukuru Ningĩ irigithathi rĩake rĩna mũi Agũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Ũcio nĩ thĩna Ati cameraman umulike huyo ako kwa stairs Ngai ndakũhoya ũnjiguĩre mao Nĩoera ũnitarĩ wĩra Njehererie mathĩna maingĩ kwao mbeca Na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca Watu wanipatie huyo wa keyboard Diana metuka Ui baba uiene wanyeire Nawe wega ui baba munyi Kindekereria uindeo ni thina Tondo wa baba ui witu nyakuire Arigetonga kinene geitura Waga kundeiria nonga teiria njiarwa Waga kundeiria inonga teiria njiarwa Ui baba oiene wanyeire Nawe wega ui baba munyi Kindekereria uindeo ni thina Tondo wa baba ui witu nyakuire Arigetonga kinene geitura Waga kundeiria nonga teiria njiarwa Waga kundeiria inonga teiria Wokanake Gogo Mark George, yeah? Turn Mark George, Ora thingi na nehende waikira. Wahome. Mark George ne bure. Kijana mdogo wa Kenya. Oi baba, oiene wandeire. Na wega, oi baba munyi. Nindekereria, oine yone thina. Tando wa baba, oi witu nyakure. Arigetonga, kinene geitura. Waga kundeia, wenonga teiria jarwa. Waga kundeia, nonga teiria jarwa. Anikokin wewe, anikokin. Si Mark George, kiuno ngumu kama ekonomi ya Kenya. Simon Giongo, wajira mwone kiruga Mark George ana dance kimoyo moyo. Mark George, twende. Mark George. Just as Kodeza anasema Mark George. Ana dance kimoyo moyo. Mark George, ahana ole mundu aragia githongo akirinde. Okay. Ego tire aragandwe. Kona nare tioto, thina nginya tore teto nego akore. Tire aragandwe. Kona nare tioto, thina nginya tore teto nego akore. Tago kajani. Karaoke. Abangale. Wanarona narume weyaratae utire kayaganda tokune tare nome dirainange muheo weyaratae ange makaiga ya rwanjere kuwago naronio. Watu wa Facebook mwachana na Mark George. Sisomi niko TikTok, Inono TV. Leo dansa wetu.
Oyo ni unduma kitian Handa to aroma Wana wa university ni tani boy Oyo ni unduma kitian Handa to aroma Wana wa kevure chiara tuakawa Dos. Okera. Ria. Shwa. Heli kereria mishemi Oikwe aroe La mwana gegwete amugundo na keando nire Nikava kuhulo ya mwe Oiarata Ando aroya Hoto nutijega Shomara. Awe tia moda na ke adori. Hariwo. Heli kereria mishemi Oikwe aroe La mwana gegwete amugundo na keando nire Nikava kuhulo ya mwe Oiarata Ando aroya Hoto nutijega No da que quita que da que sha Oria godi na koni ende ile vina Nagotire hando atare na vina Oria godi na koni ende ile vina Nagotire hando atare na vina Egodi na irovini ende ile ku Gakora koudena waketie mwaki Egodi kayore ni ende ile ku Gakora koudena waketie mwaki Egodi gezumo ni ende ile ku Gakora koudena waketie mwaki Nenyoshio na nyuki ni ende ile ku Gakora koudena waketie Maki George twende sasa Maki George dansa wetu Maki George na unajua unatingisha kitambi na hakuna tingisha kiuno sasa kiuno baba kiuno sasa kiuno ngumu kama economy ya Kenya Ugo Maki George iliria Watu wanasema camera person azum mtu wa solo. Uko mubaya sana. Mwendaro gama Nediko nyinge Bepine machonti kere gaine Endeme ango Yamera na besha tokiorano Maendi ya beti wandori ya naruwa na kea kenge Danyorimo Igwandaruga Badiegeri yaga niundo waku Tonane nawe Twari yere ngara ya kwekene Etomi wendo Yo wito ne wado kiye kiongo Ay. Kawanu na kuona sana. Saibo ndivyo. Bendanya limo. Igwandaruga Badiegeri yaga niundo waku Tonane nawe Twari yere ngara ya kwekene Etomi wendo Yo wito ne wado kiye kiongo
Tiga konyera we na ponchimenti ora vieko ingia. Chogodie nawe wengera wa bishingwe terere. Mwale jana ketume auto dieto kare ape. Richa makede tu iye. Le manyendaga omode onyene go defecti. Toikane nawe tando jigu waga jiga neire. Etomi wendo yo wito ne wano kire kyongo. Oh, get it. Tada. Yeah. Chama kide tu iye. Le manyendaga omode onyene go defecti. Toikare nawe tando jigu waga jiga neire. Etomi wendo yo wito ne wano kire kyongo. Noma sana. YouTube ni Noro TV, TikTok ni Noro TV, Facebook ni Noro FM. Constitution, that when the wito, Betty Dokin in the Mandekete, Atoma copy, Korea Shari Yakuna, Muda Gidogo, don't get it a Yamakina waiter. Wenda wito Betty Dokin in the Mandekete Atoma copy Korea Shari Yakuna Muda Gidogo Rogetera Yamakere Era Shawana Sha Dakika chache. Kawaku, Uchiyo Gemo Hanata, Bemo Ready, Bemo Konare Garoje, Goriane Modena, Oreko Goka Trikaran, Goriane Modena, Oreko Goka Trikaran. Gonaheya, when you will have attack, Kondashariaku, Kashariakwa Matirendo. Leungwe katia oi mwenda na ningwende onagwadia tia iliongenga ikiatiga onagwadia tia ndiliongenga ikiatiga we my favorite sha Shemanagia na dogwangone muraka Ninga maka ona riondo aregere Tonana na mai chogwana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga komunya magego Karanja wanywa arendaga komunya magego Autogo shokera Pula Shemanagia na dogongone muraka Ninga maka ona riondo aregere Tonana na mai chogwana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga komunya magego Karanja wanywa arendaga komunya magego Ada komunya magego sha
ndaririkana twegwitome mbeini utu wewanjeraga shugonjega ikanyomere wendo wa mane ore myambato na meikoro ndukihemberie we wakwa na ndiri ungi nowe ndukihemberie we wakwa na ndiri ungi nowe tu onero wagogoyo dakika kama 10 na tunamalizia. Leo ni utuko mwendo andiro norenda guthi gaturararanio kaino karucio kiona tigawe guthi kachoni wabiengo tigona tigawe guthi ambo iyo ni nereiho tigawe guthi mawambo iyo ni nereiho Semodo wa solo ni mubaya. All the pipi solo no maridi. Leo tuko mwendo andiro norenda guthi gaturararanio kaino karucio kiona tigawe guthi kachoni wabiengo tigona tigawe guthi ambo iyo ni nereiho tigawe guthi mawambo iyo ni Oka Agua solo. Ra, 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 ra. Solo. Naitonde mwere kumagana ne kona mange no tabia gaigaga no nyino rugaga vega atira tiria daidaga nde motore na nyuki akoro nde mwende takona mwisho wale wekimombo yona vega nde motore wekimombo tondo kere kanero ne dire Tokinyire kwa mushiri wa Sarafina mukawa munene watari wenda gukiryo tugekora mwangi famuke akana murioki nina wa mwangi na mashabiki akwananyi ewe kimombo gonire tugi munene we kimombo twanyitiroge nina giteo Yatagwa kajoni karaoke no masa Kainora TV, Nora FM, one view, sasa good morning. Good morning. Tukiria kanyama kajoni nge maugeroro wajera daluka ganga monya mwisho wa reli tugikinye shuga nge monya kwa Joni Jeso reke tujye kone haria ikwitegerei wekimombo gonire tugimone wekimombo twanyitiroge nina giteo Odhani kirugo na kuona sana. Ugathi gutu. Yeah. Cameraman. Shoma. Willie. Stevie Lille. Wanyere wawa yanakuona sana mwana wa TikTok, mwana wa Inoro TV. It comes on Crims na kuona sana. Tuatika dia dakika kenda. Cameraman ita wa Stevie Lee. Anyita gira gokwe.
gwa kanjuma viri ndamoria mutikana tere mugoka ndimugire horo mugoka ndimugire horo dakika 5 mwana wa TikTok ado manona magegania ado wa TikTok marauga wonanie kamera person Eago ngageria kugaya mbesa Neshamboga kana neshamoto Nyumba kana ngure nguo Idavure uo iniria nema Idavure uo iniria nema Kava koinuka Kore ando ainge Wai juga ando nere Kore wo kire go dokoma Ane kore ware ire yange Ane kore ware ire yange Melissa nakuona sana Tyson Kiprop nakuona sana MC Chapo nakuona sana Mdhoni Kiruga nakuona sana Ken Moshiri Taoni juga kore ando ainge Wai juga ando nere Kore wo kire go dokoma Ane kore